murega baisho muthenya nekirwo na ngita omuthe ekirwo awarugamite nta kuina raina kigoco geciria acoka gwatuika muthenya wa ira muthuri wa gavana wa Meru na sister ya gavana matinda kwa DCI Meru makihungwo tondu gogwe koguo hindi no December-ini ri kana hindi ro turare mathigũkũ-ini ri he mwanake woragirwo witagwo Daniel Muthiani na andu ingi mamwe sniper na mwanake uyu ni mwandiki wa maundu moteti no tongoria kuria nenda-ini ni metagwo blogger gutuikaga ati he thimu ahurirwo niguo mutumia wake oigaga na ahurirwo thimu ni mundu ukumumenya kana andu mamwe na sniper oima gwake acokire gukonwo aitetwo na mihindo ta mburi na agaikio handu ruwe-ini undu uria ukiriho ni ati mundu gwitwo Daniel Muthiani ari mwandiki wa maundu megie maundu ablogaga maundu megie horo woteti na makirio teti wegie county ya Meru family ya Kawira Mwangaza andu ingi a family yake ma jetio ni muthuriwe mwari wa nyina na muru wa nyina ni manyite na makahungwo mahuri gukinyeria riu andu anana ni manyitetwo makiurio atiri moya ati uhoro wa gikuo gia sniper ane DCI ndari itheru ndirerire mundu ungi atiriri thiko ici tene no thiko ici ati kuga ati ni mugwika nae na mure naguo no hinya muno thigari cina uge wa iguru muno bururi uyu ni wa technology cire kuo uguo mundu ria woragire sniper taburi no akanyitwo na DCI ndatindaga handu tuhu nonaga nirona ngui ngirwe thie nungire haria hena ndawa ri one irugaga bagi ya Kamau na yagithie karuga maha Brendan igakoga muno ne ndirehera igakoga nginya makamenya bagi iri ni hingurwa riu DCI athiurukite agathiruka agacokoha tweterere tuonera guguthie tondu ni ciro ragithuthurio na DCI igite gutiri mundu gutigirirwo gutiri higari gutigwo ritari garuranie bica yo ngi gatheti na Daily Nation no icirie hakundu kurari na githurano ira haya ti githurano kurari Njoroge ici ni ciana ciroyo form 1 kuria mama Ngina High School Mombasa makigira kirathi gia form 1 muthenya wa ira kurari na raini cia ciana na aciari no wiciria ni githurano kuri maitereire kuo tondu ciana ire ingira form 1 ni aingi muno gukira irathi iria twina cio umenye last year ni turonire kiundu kiu kiaimira ati ciana ire ingira ni nyingi gukira nginya arutwo undu ria rathi na mbere undu ria ratuma kana undu ria rathi na mbere ugatuma andu mone thina uria wiho ni ati thukuru irathi na kwa gukomwo na maundu maria mekuo gutire riu ri ni thina mutheri thina ni muingi ona rimu no wanini ciana ni nyingi ni tukorwo tugitariria mathina macio mothe maria mari macukuru-ini na uria ciana irakioyagwo form 1 muthenya wa ira tugithie gatheti ya The Standard Njoroge turirikanie mwiroreri riu twekwo nginya YouTube kuna andu makoretwo makiuria maturagira kugera muno cio wa YouTube tuko hapo live riu ni ndona ngurubu nyingi muno cia ngogoyo makiuria katwathire ko riu twe YouTube titago kukumagwo kabisa kabisa na sta ndirate iratwira atiriri munene mucirithania munene Mathako Omeri uria utongoragia ruhonge rumwe rwa thirikari tondu thirikari ni yahonge ithatu ri muthenya wa ira ni maracemanirie ni maracira muno horo wa mikana iria makoretwo makiamukira kana kierekerio kurio kuma kuri wabici ya president na bunge na Chief Justice arera kana munene wa arera ni munene wa no ni mucirithania munene Mathako arera president tiri ukatunanire njungwa na ithuĩ ni turera maabitha aitu ati uhoro wa kwĩurana na maundu megie uhoro wa ungumania kiu ni kindu kimwe tangĩhota gũikara thĩ twarĩrĩrie no nginyagia maabitha aitu a ruhonge rwa magoti mathingatithie gikiro kinene muno kia uigĩrĩrĩki president wa bururi uyu ndugatutongorie uturoretie ngahiha-ini ndukareke bururi ugie ngahiha tondu hĩndĩ ĩrĩa mũraugire mũtigũtĩa igoti mwina bunge kiria mureka ni nyungu ya mbara murakiriria ni nyungu ya ngahiha irakiririo Njoroge ndio waigwa ukira ati watho ndugubuatwo tungia gubuata watho tubuate kiyeya wako tungikarania ati Njoroge bururi tari watho nduri ndu ucio ti bururi gutingeikareka bururi utari watho ni murugo kira Haiti ni murugo kira Somalia ni murugo kira Yemen na Syria na Syria tuigananagio ni watho thino ya Ngai bunge yaugire tutikuigua ria turerwo ni magoti president ake akiuga na ithuĩ tutikumaigua riu marerwo ni mucirithania munene mutiga tutongorie mutuitirire irima
hena bica ya mwanake ukuitwo haha na kuitwo mena mamu wao because it's a parent and a student makuitwo ni nduthi agitwarwo form 1 me barabara-inĩ ya gĩthii gũthiĩ kĩroka andũ arĩa moĩ na kũu niĩ na kũu ndikũĩ na nĩ kĩithĩ nduthi ndĩagĩrĩirwo gũkua 1 billion yagĩre mũndũ ũmwe na akorwo na kĩrĩa helmet na jacket no rĩu no twĩtĩkĩre tondũ ira nĩ cukuru rĩ abu no na rĩu egwĩkombora nduthi ithatũ nginya mĩrigo by the way akatume aya no tũmetĩkĩrie korwo ndĩ mũborithi ndĩ bara rĩ no nĩ mũtino ũngĩũka ndũngĩmenya no ndĩmere hĩtũkai na mũhiũhe mũkinyange cukuru koguo ira nĩguo ciana nyingĩ iranjĩrĩria kũingĩra form 1 reke tuge wiki ĩno rĩ nĩguo arutwo maraingĩra form 1 tukamendera mahinda mega ma mĩaka ĩyo na arĩa marathiĩ ũmũthĩ matanathiĩra tũmere mĩaka ĩyo nĩ ritamainaga mũno mũtũrĩre waku ũrĩa ũgaikara thutha-inĩ koguo wathiĩ thukuru wathiĩ gũthoma ĩnjũrie rĩ kũringana na rũgano ndĩona ha ngathĩti-inĩ ya The Standard rĩ kaĩ deputy president wa bũrũri ũyũ mheshimiwa Rigathi wa Gachagua aka Rigi G kena thĩna gĩkũyũ-inĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ kũratuĩka gũkũ gĩkũyũ-inĩ rĩ nĩ kũgayũkanĩte kwĩna andũ marenda kũgĩa na kĩndũ kĩretwo new generation yoyo tongoria andũ arĩa nini moyo tongoria wa bũrũri makauga na nĩ kaũndũ karario kahithĩtwo rĩu gatekũhithwo nĩ karathi gakĩyumĩragia angĩkorwo nĩ thiaga mĩcemanio-inĩ no gakora tondũ nĩ thiaga ngekora ndĩ na kũguo chini ya maji ngathikĩrĩria rĩ kira kirario na gũkũthĩrĩkĩra na kĩa kwĩgũtherũka rĩ nĩ atĩ kũrĩ andũ marenda ndĩ Nyoro agatuĩka deputy president kana running mate wa president 2027 rĩu nĩkĩo ũrora gũkĩrwo ũguo rĩu ũndũ ũcio nĩ ũgayũkanĩtie kĩrĩma kana siasa cia Mount Kenya ndĩ Nyoro nĩ mũmbunge wa Kĩharũ deputy president nĩwe deputy president wa kuma kũrĩa mwena wa Nyeri rĩu andũ a Murang'a rĩ nĩ marona atĩ Nyeri nĩ heanĩte no igũra marauga andũ a Murang'a maroka na kĩndũ kĩa rĩrĩ na nĩ kĩndũ maroka nakĩo atĩ Nyeri manakorwo na president na marigwo makĩgweta Mwai wa Kĩbakĩ macoka makĩgĩa makoretwo na deputy president koguo rĩu hatirĩ kĩndũ andũ a Nyeri magĩ gũkorwo nakĩo thaa ici Murang'a maraiga matirĩ maruta president matirĩ maruta deputy nĩ ihinda rĩao mwena ũũ Umuthi tena rĩrĩ hello sir Alex Gathi watana tho tena Alex Gathi watana lopi tukorora horo wa nona nĩ kũraura na kwĩna mahuti tũkũiga atia mahuti maya thaa ici kũraura tũngĩhota atia kũhota kũgacĩrithia ũrĩmi wa iria niĩ ngũtonya kaunti ya Laikipia tutakuwa na mheshimiwa senator wa Laikipia John Kinyua mheshimiwa John Kinyua kabisa anasema na rangi ya gĩthori wega nĩ ndĩragia kayari mwarimu na nĩ ndĩrerirwo atĩrĩrĩ atĩ ona no arikana mũndũ etagwo Wambũgũ ũrĩkũ wa kũu niwe chief of staff wa kũu mwena ũgwĩtwo Laikipia aranjĩrire atĩrĩrĩ no nĩguo tũraigaga ũhoro wa ECDE ona gwake nĩ gũkaga ona gũkorwo nĩ gũkaga gũkwo benchmarking nĩ ũrĩa marutĩire nĩ kwario gũtaragio mũno Laikipia kwa Joshua Irongo anyway niĩ ngwĩra mwĩroreria atĩrĩrĩ na nĩ wega anyite haha atĩ we ũtwĩragĩra kũgerera nenda cia ũkinyanĩria wĩna njĩra ya gũtwĩrorera kũgerera our YouTube live kana page YouTube harĩa YouTube ũtwĩrorere Inooro TV live Inooro Rũciinĩ no wĩtwĩrorere kũgerera Citizen Digital App icio nĩ njĩra cia ũkinyanĩria kana njĩra iria tugaga cia nenda cia ũkinyanĩria no twĩkĩrore gũkegerera TV yaku ya na Twitter twĩkuo live koguo no tũkinyĩre na njĩra ĩyo tondũ ndĩrona andũ aingĩ mũno nĩ maroragia karĩkĩ kũrathi na mbere nĩtũgũcokeirie mwago ũcio wa gũtwĩrorera tabarĩra ĩno na tũkorwo tũgĩthoma ndũmĩrĩri cianyu kũgerera YouTube twarĩkia kũrora mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara nĩ to Njoroge wa Gĩthĩnji njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe nyitĩte gĩkombe gĩa kahũa kahiga gakũrũ gatiagararagwo nĩ maĩ very good nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ reke ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji mũcirithania mũnene Martha Koome augĩte rũhonge rwa magoti rũtiraguoyohio nĩ mbũkĩrĩra iria rĩerekeirio ciĩgiĩ ungumania na atĩ ya Kenya na atĩ nĩ kĩeha kuona rũhonge rwa wathani na rwa mbunge rũkĩruta mĩkana ya kwagarara watho wa igoti augĩte acirithania mabatie kũiyũkio na ũigĩrĩrĩki na atĩ igoti rĩbatie kũheo wĩyathi ũrĩa ũrĩagĩrĩire
gũringana na watho kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa arekereirie mũcirithania mũnene augĩte rũhonge rũu nĩ rũrĩ na mũtaratara wa kũrũa na ungumania na nĩ rũkoretwo rũgĩthikĩrĩria na gũtuithania macira marĩa mothe mahutanĩtie na ungumania kũringana na watho. Mĩario yake yũkĩte thutha wa president mũnini wake Ndabatoni ya ateti arĩa maramanyita mbaru kuga atĩ kũrĩ na acirithania maraheo mahaki nĩguo marũgamie mĩtaratara ya thirikari ya ũthii wa na mbere. It is regrettable that the leadership of the executive and also the legislature in the recent public declarations have threatened not to obey court orders because of corruption. These threats and declarations are extremely serious and a monumental assault to the Constitution. It is also an assault to the rule of law and the very stability of the nation and can lead to chaos and anarchy in our motherland. The declaration that they will no longer obey court orders and the subsequent actual defiance of the orders granted by the courts are untenable and amount to contempt of court. And if this course is allowed to continue unabated, we are on the precipice of a constitutional crisis that can lead to untold civil strife. Our democracy is pegged on the strength of the checks and balances in our governance structure. The independence of the judiciary from a fused executive through parliamentary coalition is more important than ever before. So we'll be looking out for that dialogue. We have written, and I believe His Excellency is going to give us an appointment. And we are ready to go anytime we are called, so that we can have that dialogue. Wandĩkithia wa arutwo a kĩrathi gĩa form 1 thukuru-inĩ cia secondary bũrũri-inĩ nĩ wambĩrĩirie kũrĩa arutwo hakuhĩ milioni 1.4 maratanywo gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gĩthomo kĩao. Thukuru-inĩ itiganĩte iria Inooro TV ĩracerire mũthenya wa ira mĩhang'o ĩrarĩ kĩondo rita ya kwandĩkithia arutwo aya arĩa nĩo a mũthia kũingĩra form 1 rungu rwa mũtaratara ũrĩa tũreherera wa gĩthomo wa 844. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Wangũi wa Maina. Muthenya wa Jumatatu tariki 15 thukuru-inĩ cia secondary gũtindĩte mĩhang'o ya kwandĩkithia arutwo a kĩrathi gĩa form 1. Thukuru-inĩ wa airĩtu wa Mũrũgũrũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, aciari marokete kwĩyumĩria kwa ũingĩ, ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ũkiuga maũndũ mothe nĩ makinyanĩire na njĩra njega. By the end of the process nĩ tũreciria nĩ tũgũkorwo tuoete arutwo 360. Mathaa maya no mũrakiona process nĩ rathiĩ na mbere. Mũthenya ũgĩthira na rũciũ nĩ tũra expect atĩ makĩria ma arutwo 300 nĩ magũkorwo mahotete kwĩjiunga. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga thukuru-inĩ wa airĩtu wa Karoti ona kuo maũndũ mahana o tao arutwo erũ magĩkinya na njĩra nene kuma ituri ngũrani cia bũrũri. Arimũ arĩa megũkũ nĩ maranyita aciari ũgeni wega biũ kuma varia ngeti-inĩ ũroko kabewa namba koguo gũtirĩ gũtatha. Amwe ya aciari arĩa twaranĩirie nao nĩ matetetie mũtaratara wa kũgũra uniform kuona mũgarũrana na hau kabere rĩrĩa irendagio thukuru ritarĩ aciari megũrĩire nja ya thukuru. Kũgũrĩra cukuru nĩ beta tondũ yakorwo nĩ green, ndrona dark green, light green, ũrona same color, kare yothe nĩ hanaine. Niĩ ndĩra prefer ũguo. Na gũtinda na mĩrigo mĩingĩ na gũkũ faro kuĩte na matatũ magakorwo na uniform cia thukuru no guo wega bandu bagutiga gutina ũgĩtũma aciari mathiĩ thoko mathiĩ matukane na kũrĩa nja taũni maũndũ acio nĩ marabĩngĩca andũ banini. Kũrarĩ na mathĩna tondũ nĩ gũkũ ũgakora nguo icio inene gũkĩra iria kũrĩ mwana waku koguo irabatara ningĩ ũkue ũthiĩ ũgathondekithie nja no rĩu ciana iria ciũkĩte ũmũthĩ ciũkĩte na uniform irahota kũmaiganĩra. Kũringana na mũrutani mũnene thukuru-inĩ ũyũ wa Karoti maratanya kwandĩkithia arutwo 450 arĩa mekũgayanio na irathi 8. We are very sure that we will be able to accommodate the number of the extra class that we are picking because we have brought up a new dormitory.
Mũbango wa thirikari nĩ gũtigĩrĩra atĩ arutwo othe milioni 1,400,000 arĩa maraikarĩire kĩgeranio gĩa KCPE mwaka mũthiru wa 2023 nĩ mathiĩ na mbere na gĩthomo kĩao thukuru-inĩ cia secondary. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na nĩ wega mũno Wangui wa Mwangi na ti wa Maina toguo ngũgĩte hau kabere. Thengia wa thirikari kwĩranĩra atĩ mbeca cia gĩthomo nĩ igũkinya thukuru-inĩ mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku. Arutani amwe marauga atĩ matirĩ maraciamũkĩra ũndũ ũrĩa ũngĩritũhia mũtaratara wa kwambĩrĩria gĩthomo mwaka ũyũ. Ũritũ-inĩ wa gũcererwo gwa kĩgĩna gĩkĩ, arutani aingĩ mehokaga basarĩ ya NGCDF o magĩetagĩrĩra igai rĩa thirikari nene, no ambunge 10 a gĩtarũ gĩa gatagatĩ mahithũrĩirie Inooro TV atĩ ona kĩgĩna gĩkĩ gĩtirĩ kĩrauma. Na ta ũrĩa Wĩrũ Nyambura mwandĩki wa mohoro aratarĩria, rĩu arutani anene na amemba a board cia ũrũgamĩrĩri wa thukuru matigĩtwo makĩhothania nĩguo mone mbeca cia gũtindĩka mĩhang'o thukuru-inĩ, na maũndũ maga gũcenjia mũciari ekũbatara gũcoka mũhuko. Rita rĩa mbere kuma rĩrĩa thirikari yarugũririe gĩthomo kĩa mũthingi gĩtarĩ na marĩhi rungu rwa President Mwai Kibaki, nake President Uhuru Kenyatta agĩkĩendandũra nginya secondary, thukuru nyingĩ nĩ irĩkĩtie gũkinyio magoti-inĩ cikĩrandũrwo nĩ arĩa makoretwo magĩcihe indo na motungata matiganĩte ma gũkinyanĩria mĩhang'o ya mathomo. We have entirely relied on the goodwill of our suppliers, and I really want to salute them, because when the funds delay, we've always told them that when the funds come, we'll be able to sort you out. Mathire maya marĩa maturanĩrwo hamwe maratĩmĩra mũkururo-inĩ wa mabilioni ma mbeca maracora mbica ya ũriku wa thĩna wa wagi wa mbeca thukuru-inĩ. Andũ amwe ona nĩ matigĩte gũtwara indo na motungata mao thukuru-inĩ, na arutwo makĩambĩrĩria mwaka mwerũ na tamu njerũ maya kwaga irio, mabuku na indo ingĩ cia gĩthomo. Ciĩranĩro cia gũtigĩrĩra atĩ thukuru nĩ ciamũkĩra mbeca ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire citikoretwo ikĩhingio. Mwaria wa thingira wa Iregi Hussein Mohamed erĩga kuga atĩ thirikari yarĩ na mũbango wa kũrekereria ciringi bilioni 31, bilioni 4 cirĩ cia thukuru cia mũthingi, bilioni 7 cia junior secondary, bilioni 16 cia secondary na bilioni 2.8 cirĩ cia gũkinyanĩria mĩtaratara ya igeranio. And no secondary school in this Republic of Kenya can be able to complain that they have not received the funds, because we have been able to send those funds to each and every one of our secondary schools. Kuna shule za Murang'a ambazo hazikupata pesa ya capitation ya free primary education. That was second term last year and that term last year and JSS. Mimi ninakuomba waziri kwa heshima, there is no way our school can continue operating when they are not having funds. Thukuru-inĩ nyingĩ makĩria matũũra-inĩ rĩrĩa igai rĩa thirikari rĩacererwo cihocagia harĩ basarĩ ya NGCDF. Kaingĩ basarĩ ĩno yũkaga mwaka kana tamu ĩkĩambĩrĩria, ũndũ ũrĩa ũtũmaga thukuru ciĩtirie o cigĩetagĩrĩraga, no nginyagia rĩu kĩgĩna kĩa NGCDF gĩtirĩ kĩroima, na tondũ fomu nĩ hĩndĩ ciraheanwo, nĩ kuga mbeca ici ona cingiuma ũmũthĩ cingĩkinyĩra thukuru imwe kuma mweri-inĩ wa ĩrĩ, ũndũ ũrĩa arimũ amwe matangĩeterera. Ona mbunge amwe makĩambĩrĩria kambeini ya kũrĩa aciari magĩre fomu cia basarĩ, kwaya gũkorwo gũtirĩ na mwĩhoko mũnene tondũ gũtirĩ mbeca. Nĩ ũkũmenya ihinda ta rĩrĩ uchumi rũrĩ thĩ mũno, ũguo andũ aitũ metereire mbeca ici. No gũkũ harĩ kamũbango tũkoragwo nako, nĩ njaragĩria na head teachers kana principals, twaheana basarĩ ona mbeca itakinyĩte, tũkamandĩkĩra marũa tũkamera meterere nĩgetha harĩa mbeca irĩ kinya matikambe gũtũingatĩra ciana. Koguo wagagu ũthire tondũ nĩ nyonete nginya atongoria amwe mena wagagu mbeca itirĩ irauma, na mbeca nĩ challenges iria igĩkoretwo kuo, na gũtirĩ mũtongoria no ũmwe witũ ũtoĩ challenges iria tũkoretwo nacio ta bũrũri, na kĩrĩa kĩrarĩ na bata mũno makĩria wa mbere nĩ icio cia capitation cikorwo ithiĩte. Arutani maroiga atĩ gũkinyanĩria mĩhang'o ya gĩthomo thukuru-inĩ makombete, makahothania na amemba bodi, na harĩa makinyĩte mĩgongo yao no yunĩkire. We have colleagues, and this nobody believes, who have gone ahead and even taken personal loans to run these schools, especially in sub-county. Rĩu maugĩte atĩ mũrigo ũyũ
ũgũkuithio aciari arĩa ona marĩkĩtie gũtemanĩrio rĩendekithia rĩa kuongererwo gwa bithi. Maithori marĩa amwe maraita magĩthaitha arimũ na ambunge mamahe kĩgĩna kĩa basarĩ nĩ ũira mũiganu wa ũrĩa mangĩritũhĩrwo nĩ rĩendekithia ta rĩrĩ. Ni mtoto yatima, my sister is not alive. Mimi niko na watoto wangu wako shule, wako nyuma yangu. My mom is not able to work. I'm the last one on our home. Hakuna mtu wako kazi. And now ni waka huko ni wero basarĩ gũtirĩ. Ataaramu a gĩthomo maroiga atĩ nĩ ũndũ wa thĩna wa wagi wa mbeca thirikari-inĩ, honge iria cigayagĩrwo mbeca iria nyingĩ mũno bajeti ĩgĩthondekwo ta gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ nĩcio cirahutio makĩria. Ataaramu a gĩthomo maroiga atĩ nĩ ũndũ wa thĩna wa wagi wa mbeca thirikari-inĩ, honge iria cigayagĩrwo mbeca iria nyingĩ mũno bajeti ĩgĩthondekwo ta gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ nĩcio cirahutio makĩria. Arũgamĩrĩri a thukuru manyitĩrĩire atĩ mwaka mũhĩtũku ũrarĩ mũritũ mũno, nĩ kĩgĩna kĩrĩa magĩrĩire kũgaĩrwo gũcerithĩrio na magĩtonya mwaka-inĩ ũyũ tondũ thukuru nyingĩ cirĩ irima-inĩ rĩa wagi wa mbeca, gũciatũra gũgũbatara mbeca cirekererio na ihenya ta ũrĩa kwahotekeka, na kwaga ũguo mũrigo ũyũ wothe wa kũnyitĩrĩra gĩthomo ũcokerio mũciari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Wega mũno Waweru wa Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo ya kũreke twambe twĩkire tũgĩcokereria nĩ gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũhoro wa ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũcakaya gĩkuũ kĩa Liz Muthoni wa Nyoike wa NIBS. Ladies and gentlemen, a momentous celebration is here. Citizen Digital proudly marks its 2nd anniversary with an incredible milestone. We've made history. Citizen Digital is the first channel to soar past 2 billion views on YouTube. Not just that, we stand tall with the highest number of YouTube subscribers in Kenya. Join us in this phenomenal celebration of achievement, innovation, and incredible support from you, our viewers. Thank you, Kenya, for making Citizen Digital the #1 app for your news, entertainment, and a great deal of engaging content. Uona ithuĩ no guo twĩ confused ũguo rarigwo tondũ rĩrĩ no tũraiga tũiganĩre no rĩu na tikuwa kama nĩ ndũgũthire kakarati wakwa nĩ wakwa na tiatine ngũmũima tono wakwa usiriteko rĩu yani kaba tũrũe no tũtikagana indo cia baba rĩu this twari nawe kaba nyithĩti mũrwaru ici nĩ ihinda rĩega. Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Asante. Karibu. Airtel Money makes your life kidogo better. Maũndũ mamwe moka matũgayũkania nĩ tũgũcoka tũriganĩre na maũndũ maitũ mariganĩre. Kĩhoto ĩgĩtembũraga rũga rũtunge. Twerekeirie gĩcinga rũrĩrĩ-inĩ rwitũ tũgĩthererũra marĩa matũthiũrũrũkĩirie. Parliament has been captured by the executive. Nĩkĩo ũrona parliament ĩkirĩte ta maĩ ma mbũgũ. Tũtirathiĩ wega ta kĩrĩma na tũtihota gũkinya akorwo tũgũthiĩ tũ divided. Mĩario ya gũkũria bũrũri. Mũtongoria atwaranaga na andũ ake nĩ mũrĩithi. Manyamario akanyamario. Ya gũkũhĩgia. Kuma biti 6 gũcoka na thĩ kũtigwaku. Nĩ gwa thirikari. Na ya gũgũtaũrĩra wega megiĩ ũgĩkũyũ. Mũthuri nĩwe mũgongoni wa gwake. Atĩ we nĩwe koigi. Nyitanĩra na Michael Jeka na Derito wa Ihũra. O mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ bũrũri na makĩria rũhonge rwa gĩthomo nĩ rũrĩtwo nĩ gĩtugĩ gĩa bata kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa Liz Muthoni wa Wanyoike ũrĩa nĩwe mwambĩrĩria na mũrũgamĩrĩri wa college ya Nairobi Institute of Business Studies nĩyo NIBS. Ndũmĩrĩri ya gĩkuũ gĩake kuma kũrĩ famĩlĩ yake ĩmũcakaĩte ta mũndũ ũrahutĩtie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ na to gĩthomo-inĩ nĩ nginya wonjoria-inĩ na ngoro yake nene ya wĩheani.
Lizzy Muthoni wa Wanyoike aciarĩirwo kaunti-inĩ ya Murang'a mĩaka 72 mĩhĩtũku na agĩthomera thukuru wa mũthingi wa Gathuke-inĩ Kĩharũ agĩcoka agĩthiĩ thukuru wa airĩtu akahuhia na thutha ũcio agĩthiĩ Kenyatta University kũrĩa agĩire na diploma ya gĩthomo. Ũciarĩirwo Gathuke-inĩ no gũkũrĩra kinya high school na college ngetha hikerĩ ndakũrĩire Kĩrĩa-inĩ. Rũgendo rwake rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kũrĩa emathĩire ngumo nene na ya mwanya ũtũũro-inĩ wake rwambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 1972 rĩrĩa andĩkirwo ta mũrutani thukuru-inĩ wa airĩtu wa State House. Ndirĩ wĩra ũngĩ ndaruta ona ũrĩkũ. Ndũrĩte gĩthomo-inĩ kũrĩkia high school gũtũũra-inĩ as a teacher kuruta wĩra wa gũthomithia high school. Kĩoneki gĩake nĩ gĩathire kĩandandũkĩte na kũrĩ mwaka wa 1999 akĩambĩrĩria thukuru wa Nairobi Institute of Business Studies ũrĩa ũkũrĩte kuma hĩndĩ ĩyo nginyagia rĩu na gũkorwo ũkĩheana kothi itiganĩte. Ndaregistered 1999 no ndambĩrĩirie gũthomithia arutwo kũgĩa na arutwo ya 2000. Lizzy no ĩkaine nĩ ũndũ wa kĩyo gĩake gĩa kũheana motaro kũrĩ andũ ethĩ na to megie gĩthomo no nginya megie maũndũ ma mũtũrĩre. Ũtungata wake o hamwe na wonjoria nĩguo watũmire atugwo na ngerenwa ya Entrepreneur of the Year kũrĩ mwaka wa 2018. Ũhoro ũcio warĩ wa kũmakia mũno atĩ ndamenyekete the whole country ti tondũ wa NIBS nĩ tondũ arajĩkaga nĩ ũndũ wa through NIBS atĩ niĩ to biacara hũraga no nĩngeragwo ngĩgeria kũingĩrĩra meciria ma andũ acio mĩikarĩre yao na nĩkĩo ndaheirwo ngerenwa ĩyo. Kũhĩtũkĩra foundation yake ya Lizzy Wanyoike no atwarithĩtie wĩra wa wĩheani kũrĩa ateithĩrĩirie arutwo aingĩ kuma mĩciĩ-inĩ ĩtehotete gũthoma kumagia secondary nginyagia college. Bũrũri ũgĩthiĩ na mbere gũcakaya gĩkuũ kĩa Lizzy Wanyoike, ngumo ya ũtungata wake maũndũ-inĩ ma gĩthomo o hamwe na mĩtũrĩre-inĩ mĩingĩ ĩrĩa anahutia na njĩra itiganĩte nĩcio igũtũma atũre aririkanĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na tugakira family yo ya mũndũ gwĩtwo Liz tukamera poleni sana nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ maitũ wanyu na nĩ wakĩgwa nĩ gĩtugĩ kĩnene mũno harĩ bũrũri. Inyuĩ mũraturĩra kũgerera YouTube reke nyambe ndore nĩ andũ igana me harĩa kũgerera YouTube ũmũthĩ nĩ kahinda kanyu nĩ mũthenya wanyu na karibu tukimwamũkĩra ũgeni thĩinĩ wa YouTube channel itũ ya Inooro TV. John Bladen ndakwĩna mũno ũrĩa ũraiga nĩ tũmwendete mũno nĩ mũtũhĩgagia na kũhĩtũkĩra magathĩti ũrĩ Pastor John kuma kwa Mwangi. Beatrice Hwagi ũraiga nĩ ũratũmicĩte mũno. Gideon Njaragiace geithĩka mũno. John Ngure ũraiga Lizzy Wanyoike arĩ ngatha ya rũrĩrĩ. Mũndũ gwĩtwo Sanction Bro ndugĩrwo na ndakwĩna haha ũraiga kũhatĩrĩria sector ya gĩthomo nĩtagũthaka karata na kũgambo na mĩtũrĩre ya ciana. Dear government, be serious with the education sector. Mũndũ gwĩtwo Nixon Bro wa ndugĩre. Mũndũ gwĩtwo Chege wa Njũgũ na geithĩka mũno. Mũndũ gwĩtwo Simon Ngure. David Wachira ũranjĩra we nĩ wakena mũno. Martin Ndegwa ũratwĩra wĩ kũndũ gwĩtwo Boston USA na mũndũ ũngĩ ndĩrona haha aranjĩra etagwo Paul Mũrori aratwĩra tunakuombea sana Njoroge haha Thika nĩ Pastor Paul wa Mũrori. Michael Thagana wa Thananga geithĩka mũno ndakuona na mũndũ gwĩtwo Neri Magondu ũranjĩra wĩ kũndũ gwĩtwo Kĩangema kũrĩa Gĩthũngũri. Inyuothe nginya kũrĩa mwena wa Kĩangema Gĩthũngũri yothe handũ ya rũgama kana handũ ĩrũgamĩtie kũrĩa Gĩthũngũri kĩa Wairĩra inyuothe geithĩkĩrai hau. Njũgũna wa Wairũngũ geithĩka nĩ cibo kuma kũrĩa mwena wa Kĩibabu na mũndũ gwĩtwo Mwalimu Wilson wa Mboga na mũndũ ndona haha aranjĩra etagwo Robert Njuguna geithĩka mũno. Robert Njuguna kana ithe wa Megan nĩ ndakuona wĩ kũrĩa USA warĩa mũkũrinwo naye geithĩka mũno. Na ya mũico nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Mr. Shege Gĩbage Secondary School rega good morning na God is good. Kama ndũkĩhutia ndũrĩ coka tũthiĩ ngathĩti ona ngwanjia na rĩrĩ na mũndũ wake na mũno nĩ ũndũ witũ gũcoka YouTube ũgwĩtwo Morgan wa Starehe. Morgan wa Starehe nĩ mũkenu mũno tondũ nĩguo ũhoro wa atĩ nĩ twacoka YouTube. Geithĩka mũno my brother no tindi wega Morgan wa Starehe na mũthenya wa kiumia nĩ warutire wĩra mwega mũno. Ngagũcokeria ngatho kuma ngoro-inĩ yakwa tondũ nĩ wahang'ire mũno waigua ndanĩrĩra mwana worĩte gũkũ Nairobi na mwana ũcio akĩoneka. Nĩonekire? Kana nĩkonekire. Karĩ na wathe? Wa kũigua. Rĩrĩa ndanĩrĩire kũrĩa rĩ Morgan nĩ arutire wĩra mwega mũno wa kũhanga. Mwanake ũcio nĩ wĩ taũni ĩno. Ũngĩenda kũmenya Nairobi. Nĩ wakiuga nĩ wa Starehe. Amĩhunguraga gũtirĩ cocoro atoĩ. Nĩ njamba ya bata mũno thengio. Mũndũ ũcio ũngĩ wake na rĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jose Kanoru nĩ mũrũ wa nyina na Wambũgũ wa Kanoru. Nĩ akũrĩa Embakasi aranjĩra ndĩmũgeithĩrie andũ othe akũrĩa Kayole. Andũ a Kayole mũgeithĩke na mũtindie wega. Ngeithi icio mwaerwo nĩ Jose Kanoru. Nĩ mũndũ ũngĩ nake wake na mũno wĩtagwo Kĩnyũmũ wa Gĩcũgũma.
Kinyumu wa Gicuguma ri ndimwitaga senator aranjira tumugeithirie Pauline Mugure wa Kinyumu ari okuria Atlanta Georgia America na ni akeno nake tondu nigwa ni twacoka YouTube amu atwiroragira kwitukira YouTube na deru atiriri ni senator Kinyumu wa Gicuguma jere Pauline Mugure wa Kinyumu nderiga gutumona ki aikia madola turabatara dola Pauline koguo dola ciuke iyo ngine ashiro wa miharati ni ndumiriri ya macaka ya egutuma kuri family ya Madam Liz Muthoni wa Wanyoike huruka thayo na family poleni sana. Simon Wanago no wamuona. Wanago ndamuona. No uri onge, no uri wakura riki view na Ivasha. Ndacenjetie na ndathamite. Na ndeguthamaga ku. Muthuri ugwitwo Wanyoike Wanago ri. Mundu wa bata muno ndagitugeithia rucini. Twageithika. Na tuhoera irathimo kuma kwi mwene Nyaga. Irathimo na atuhe ciugo thuranire cia guteithia ruriri oiga atiriri muthuri ogwitwa Wanyoike Wanango ati Njoroge na Kamau ni kirathimo gwi ruriri rwa Gikuyu. Asante sana thank you very much. Agurire thaigi asante tigi ino no ndeire nayo ni ya mwaka muthiru hana iria ciatake ona thimu wina njero mwanake na thimu no karia thimu ina kamera ithano thutha na tawirore kiria tawirore aya ene era ni tukiaria Njoroge haha we mbere kire YouTube ni taroroke na gereria YouTube ne sharagiro na sekondi cigana ona aya gohore tareke gohore bica na thimu njeru ana igana rere ndigukeire no igore buroti Kamuru arara ya igakara muthi ne karare ne karathukia bica ndenda kuya rucini ndenda kuya one we na we muciare mwanake. Thank you kama mwirari turacokereria na magathĩti. Good morning. Mimi nataka chipo. Hatukuli chipo, tunakula ugali ya afya king. Afya king. Halala. Habari yangu mzuri. Wewe niki more wewe. Mnakula vizuri? Hata ujoga mkono. Na ni nani amekuita? Nimeitwa na ugali. Inanuka mzuri. Ugali inanuka mzuri, ugali imekuja imenuka. Ero. Kamata afya king premium ukapike. Aya doi. Ile mzuri. Afya king is the best. Ewa Joel kaweciria undehere gatu. Niĩ ndona taito cia Brico Homes na cia magendo itingĩikarania. Ruirois, Brico Homes, ĩno nĩ yakwa. Na iwe no ĩtarĩ rĩtwa nĩyo yaku. Jetagwo Paul Waiganjo. Twĩna broti gũkũ mwena wa Ruiru East Kamakis na thogora wa 750. Matu 300 na Joska Mala 480. Payment plan up to 6 months. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721077077 kana utosherere Jewel Complex Roysambu 2nd floor kurigania na TRM. No ririkana mwaka wa mweru ni wa kirathimo. No nginya ndikinye kwa Brico Homes. Ni unjirire uguo muno. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikio tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edit aria mohigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nituoya ati mahinda ni mbeca na nikio tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na
thaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na Kĩiyũri Faro Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Yes. Twacokereria. Rĩu nĩ ngũcia tũingĩre ngathĩti-inĩ. Yes. Na ngathĩti ya Daily Nation mwĩroreri we aratwamũkĩra rita rĩa mbere nĩ atĩ ngathĩti ya Daily Nation yo mũthĩ mweri 13 wa Januari ĩkĩrĩte mbica ya mũthuri wa governor wa kũrĩa Meru. Governor wa Meru etagwo Kawĩra Mwangaza, mũthuri wake etagwo Murega Vaisho. Na nĩ mũini no mbica ĩrĩa yekĩrwo haha ndarĩ na ngita na ndarĩ na marebe ma kũina, no nĩ ta kũina araina ta handũ marĩ no araina atarĩ na indo icio, na ekĩrwo haha tondũ wa rĩrĩ wa gĩthĩnji. Murega Vaisho rĩ tũthiĩ page 7 rĩ nĩ arathire kũhũngwo mahũri nĩ DCI wa Meru. Nĩ arerirwo ũkotũhe ũhoro wa rĩrĩ ũrĩa ũngĩkorwo ũĩ ũhoro wa kũragwo na gũteo rũĩ kwa mwandĩki wa kũrĩa nenda-inĩ ũgwĩtwo Daniel Muthiani na rĩtwa rĩngĩ Sniper. Andũ mamwe Sniper. Sniper mũtumia wake augaga atĩ ahũrĩirwo thimũ nĩ mũndũ ekũmenya akĩmwĩta atĩ athiĩ akamaiguithania atĩ hena mũcemanio wa gũthiĩ kũmaiguithania na gavana. Sniper nĩ ararĩ mwandĩki kwandĩka maũndũ maingĩ mũno motongoria kũrĩa Meru no teti. Twĩ hamwe nginya hau. Acokire kuoneka atetwo rũĩ na rĩrĩ waiguoneka atetwo rũĩ rĩ family kambe kahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ nĩguo thuthuria ũronania ĩkerwo atĩ Muthiani rĩ ekũrĩa Kajiado ekũrĩa Gĩtengera thibitarĩ akĩrigitwo no na gũteo ũrĩa mũndũ urumireire makinyo kahũrĩrwo thimũ ya gũgũte mũndũ wanyu mũtiramuona mwacoka mũkerwo atĩrĩrĩ ona Kamau rĩ Machakos nĩgetha mwambe mũtige gwĩciria kũrĩa agĩkorwo arĩ mwambe mũteraini mũtige makinya marĩa mũrũmĩrĩire mwanji kũrũmĩrĩra njĩra ingĩ actually gĩkũũ kĩega nĩ kuga mũtethaha yes rĩu kũrĩ mũthenya wa kiumia rĩ mũndũ ũgwĩtwo Murega Vaisho rĩ na mwarĩ wa nyina na gavana Kawĩra Mwangaza ũretwo Miriam Gwantai nĩ mathire kwa DCI na gavana akĩmatwara makahũngwo mahũri ũrĩa moĩ ũhoro wa Sniper. Teke twambe twĩrehe mwĩrori context. Mweri 2 December rĩ mwaka ũcio ũrathirire rĩ nĩguo mũndũ gwĩtwo Sniper agirwo. Na Sniper agwo rĩ mwĩrĩ wake wacokire kuoneka rũĩ-inĩ rwa Mũtonga. Rũĩ rwa Mũtonga rũkoragwo Tharaka Nithi County December 16 tũrorete kũrĩa Christmas. Nginya rĩu andũ arĩa manyitĩtwo na makahũngwo mahũri ũhoro-inĩ ũyũ wa gĩkuũ gĩa Sniper nĩ andũ 8. Erĩ ao nĩ acio twagweta mũthuri wa gavana Mwangaza Murega Vaisho na mwarĩ wa nyina na gavana Mwangaza ũretwo Miriam Gwantai. Acio angĩ njoroge rĩ nĩ Kenneth Mutua Matĩri, Frederick Muriuki Kĩũgũ nĩ Kĩũgũ kana nĩ Kiugo nanga Kĩũgũ, Franklin Kimathi, Timothy Kinoti na Vincent Mureithi Kinoti. Na muthenya wa rũciũ nĩguo gũka cira wĩ igoti-inĩ rũciũ cio nĩguo mararokio igoti-inĩ. Family ya Muthiani roiga atĩrĩrĩ kĩrĩa o marenda nĩ mana kĩhoto fitina kando na koratika atĩrĩrĩ o thuthurio gĩthiaga na mbere rĩ nĩ kwamĩrĩte ũhoro atĩrĩrĩ kũrĩ andũ mendaga kũhitha gĩkuũ gĩkĩ kĩa Sniper nginya makĩra family atĩrĩrĩ Muthiani nĩ oneka ningĩ Kajiado one tigo harĩa tũkuĩte ha gũte family thaha haya naguo mweri 16 rĩ marĩ mathiĩ kũrĩtwo Marimanti Hospital mochari kuona mwĩrĩ no mũndũ mwake maũrĩa makĩmera atĩrĩrĩ Sniper thibitarĩ noguo meko ũguo waiga gũte thaha harĩa hena thĩna rĩ nĩ ha mweri wiki ĩrĩa ngĩrarĩ ho rĩ Mwangaza ndwe nĩ arĩ kanitha yake itagwo Vaite Family Fellowship Church. Akihujia nĩ augire atĩrĩrĩ that the death of the blogger had been politicized and called on the investigating agencies not to be biased. Ũhoro ũcio wakuga atĩ gĩkuũ kĩa Sniper
nikitonyetio ũteti na akĩra mũthuthuria ndakenderere mwena mwaka no ũrĩa ũngĩ ndeto icio nĩ cirarakĩte atongoria amwe a Mĩrũ arĩa marahana ta arĩo marerwo atĩ mararehe ũteti thĩinĩ wa gĩkuũ gĩkĩ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Sniper. Nĩ wega kũgweta atĩrĩ Kamau. DCI kũgerera kana honge cia ũgitĩri nĩ ciaugire mũciĩ gwa kawĩra Mwangaza nĩ crime scene. Yes. Na governor wa tene wa Mĩrũ Kĩraitũ wa Mũrũngĩ nĩ araririe rita rĩa mbere ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ gĩkĩ arauga ena ruo rũingĩ mũno. Kĩraitũ wa Mũrũngĩ ena ruo rũingĩ mũno wa mbere nĩ ũndũ wa gĩkuũ gĩa Sniper kũragwo wa kerĩ nĩ governor ũrĩa wĩkuo gũkuruhania ũteti na gĩkuũ kĩa mwanake ũcio. Ona mũndũ ũgwĩtwo minister wa ũrĩmi Mĩtheka wa Rentũrĩ arauga ũhoro wa mũndũ kũragwo ti ũhoro wa kũrehwo ũteti. This is a serious matter. Na rera kawĩra Mwangaza nĩ mũrigo waku ũgũkua we riko-inĩ rĩa ũteti na rĩiyũire ndogo. Learn how to deal with it. Rukawĩra Mwangaza raiga atĩrĩrĩ mũciĩ gwake nĩ ũkorwo kũrũgamĩrĩrwo kũrangĩrĩtwo nĩ borithi thaa ciothe maraiga atĩrĩ andũ arĩa magĩrĩire gũkĩũrio ciũria aĩkorwo ũndũ ũcio wekĩkĩire nyũmba-inĩ gwake rĩ nĩkĩ nĩ maabitha ake borithi nĩkĩo DCI no ũyũ nĩ ũndũ ũrakuona ũritũ Eastern Region DCI Coordinator Mr. Lenny Kisaka no ũratongoria ũhoro ũyũ nĩkĩo marenda gũthuthuria Njoroge ũhoro mũndũ ti nyamũ akuage oro ũguo tondu tereke tobe tuge atia mwanake uyu ugwitwo Sniper ri kuratuika ni andikaga maundu maruru muno na marito megie ki megie ũteti no tongoria wa Mĩrũ correct mundu ti thigiriri agakuora ũguo yes haha no nginya hakamenya ko ũrĩa hathire na mbere niki kĩarĩria kĩrĩa kĩngĩ tuthie page 6 nĩ kũ ndakwĩra ũhoro wa kũrĩa Mount Kenya page gatheti ya The Standard nĩ gũtũhe icio wega no ici irĩ cia Mount Kenya rĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua irararĩ mathiko kũrĩa county ya Bomet na kũ county ya Bomet atongoria othe a Rift maraigire nĩ maramunyita mbaru etake eta mũtongoria eta mũnini wa mũtongoria wa bũrũri tondũ nĩ ateithĩrĩirie hanene President William Ruto guthurwo tu hamwe nginya hau ni maraugire o matioi mehemehe ici maraigwa kuma gĩkũyũ-inĩ ciatanga mwena ũngĩ Moi Deputy President Rigathi wa Gachagua Rigathi wa Gachagua arugama kwaria nĩ akũngenia rĩ na ndĩta mũkenya nĩ batie kuga harĩa hangenia rĩ araugire ũhoro wa 2027 no ũhoro wa 2030 ndũrĩ meciria-inĩ make kwa ihinda rĩrĩ nĩkĩ kĩ meciria-inĩ ma Deputy President Njoroge nĩ rĩrĩ ũndũ ũrĩa wa mũthumbũra nĩ ũrĩa Njoroge ũkuona mbia nĩ ũrĩa Kamau iria rĩake rĩkũgũrwo wega nĩ ũrĩa Wangari ekwendia waru ciake wega nĩ ũrĩa tũkuona maendeleo macio nĩ maũndũ marĩa maramũthumbũra na wĩra ũrĩa enaguo mũnene gũteithĩrĩria William Ruto akinyanĩrie kĩoneki kĩrĩa merĩire Kenya he handũ araririe ndĩraigua tarĩ niĩ tondũ nĩguo nani ngoragwo thome na gĩthũngũ ũrĩa araugire na nĩkũnjaka onani nĩguo ngoragwo what they do not seem to understand is that I do not mix issues kindu kiria matoe ni ati ni nditukanagia maundu and I always remain focused on one item and ensure I deliver on it ni ndarongoreria kaundu ndigagirira nika ndakaruta kihinyio itegutukania nginya ngatiga ndagakinyaniria etiguo ni ngoragwo haya eni waiga goko gutiuma gotita goko kuma gutiroimwo for now it is delivering as the Deputy President nothing else that is wira ndinaguo ni wa kuruta wira ndita munini wa president na gutiri wira ungi nguruta yes mumunyitirire arute wira uria twamuheire uhoro wa 27 ni ikuraihu niguo kanini kegaranjirire ira uhoro wa 2032 ikuraihu muno runyu murajia kuhura wanyu ikai mugo ikarate andu aya hecigo ngiaraigire cia bata muno the president wa bururi and I nanie we are not fools tutire irimu we know where we came from nitwe haria tumite where we are going na haria turathie what is happening kira kirathie na mbere and what we are doing na uria tureka ndagetaura heme gwetagwo but you don't see the literal meaning yes Murukomeni Kipchumba araugire atiriri kuria Rift Valley ithuĩ tuwe Deputy President Rigathi wa Gachagua is a dependable pillar negetuge gya bata muno yani ndemuria gikuyu uri na ningumuria Njoroge ri uria mwathi ya Uhuru mwahura kuhura agioka kuma riu ninge Gachagua ena mwaka omwe na mwanjirie kumuhura kamwendaga atia
kai mutigenyitira mundu wanyu na niguo yange manyitagirira andu wao inyu murahura ari hari iguru kugutha riu ndaigura mwena onge murarehe muragweta tukuona ngatheti na ona mataki mara none uria magiginyanire ku deliver promises nona kindu kiria gikoragwo kiho na hano nginya twitikire na ni woni wakwa hino ukorwo ringi ni ukuhutia andu na njira ire tagirire ri mutongoria ni gutuo atuagwo ni andu yes koguo andu mangiuga niwe na atuagwo na cieko ciake ti mundu wituaga ki mutongoria cieko ciake kuhingia ciiraniro ucamba gikuo kiendete ucamba no riu kiuria giakwa ndiroria ni riri ona mwaka murarikirie kuhura uri onge riu ninge ni mwarokero kai mwendaga ati andu aya mutimahe time no ni ndita njoroge riu itari mwandiki wa mohoro ri Mugikuyu nganda korona fatana no ratongoria akona fatana ni kiaraikia muhuko na Mugikuyu ni agire mutugo muru muno athuraga umuthi akajia kuhura rucio nura no nyende na hindi ciothe gekana na mundu akihura mundu ri rora araririria u haya Mugikuyu akigia mutugo ngi muru muno athiaga kweheria tigucagura tiguthura athia kweheria mundu ucio ni egutuona kiu gite ndangikiona ringi wiru ati ni egutuona tutige ari angi mathuraga mundu kuma kanjura akarikia kiria ni no nyerete rute na andu ta Rift Valley ta Rift Valley ti mundu nginyura cigie ruto gutire mundu gutire no mwe makoraini uguo na ni kwaria na ni maragia no ithui Agikuyu maundu maitu mothe tumandikaga nenda-ini kaundu wothe tugika ni kurumania nenda-ini yani tuyandikaga ona kabira ingititira igithi gucaria gweterera ati maundu cikorwo ciui ni ko ciui nginya ora tureka na ora turabanga gwire ma muthekagirirwo of course muthekagirirwo inyuwe of course that is true tuthie page 5 Kalonzo ni arebanga Kalonzo Musyoka arenda atia Kalonzo dominate politics ona ni etete ndigwa ni egwitana riri National Executive Committee this year umuthi today ya mwaka uyu ni umuthi ya mwaka uyu ni umuthi muthi ena gikaro na andu a committee yake area nene National Executive Committee maikare thi ya Wiper etiguo nigetha macarie na direction ile mekuoya nigetha maheranie kindu kiretwo misunderstanding nigetha mamenye kiria amere kiria arenda no ria arenda gikinyanirio aroiga atiriri guthia atia kana atia ri ni akarugama 2027 ndarabatara kunyitwo baru na kwaniriro ni ng'ania wa ng'ania na aroiga atiriri wa mbere marenda kwamba gucokaniriria gicwaini mundu gwitwa Senator Makueni Daniel Maanzo ndimuona uko kwa Citizen aroiga ni maraingira kuria Coast Province Coast Region mambe kuguothe gutuke Wiper kuguothe kuhurwo gutuke Wiper riu maji mambatite ngemiciumaga na mucie naguo etua kiria kinene ungiamba kugia Kamau ona hindi ria ugatiwa ni kurugama wambe utigire location kana ward ya kwanyu ni wanyitwo baru kana constituency kana county ya na matigenyita baru agekondiro ndode mekagira Kalonzo araiga ni hecigo raia cia deputy cia hindi ria deputy president William Ruto rule ni president kwa hindi riri araiga atiriri God willing the Wiper NEC will meet and give direction on the way forward to avoid misunderstanding. We started the year by saying mapema ndio best. Niguo maroiga na mapema ndio best ni amwago wa starehe. Tukijipanga hatutapangwa tena. Matika kuya kiria hene. Hatupangwingwi safari hii sisi ndio tunawapanga. Hizo ni shigo ciao. Cia andu aya a Wiper. Yes. Riu njoroge eri. Ni uwi Kalonzo ni arajiguka gikoyo-ine. Na ni arokira na aroria kamwene ni gatu. Kamutara mwenda tondu wa inama ni ndinainama kindu kiria ngukwira ni atiriri mundu wothe ri ni okia hoe kura nanyita mundu wothe ni okia die kioneki no ni ngukwira mundu uyu raria ruthiomi rutwaragia ni mundu muge muno no mamenye ati nyumba yo inene tuthi page 10 tugeruka page 4 hanini page 4 hanini sawa nona standard iroire nona rugano rumwe ni rumaga maundu marito na marito standard iroire ati mucirathia munene era Ruto kana president ndugatutware gacira kau no ngathiti ya The Star ya Nation yoya undu atiriri era Kome arauga atiriri president ukatoikare thi twaranirie nitunanire njungwa nona hena maundu meri tofauti no at a glance they had at a glance
wa mbere mwaka ucio rathirire JSC kana ruhonge rwa cirithania ni rwamukirire petition kana mashira 72 complaints against judges. Jaji 72 ni matwaritwo igoti-ini kana ni matwaritwo ni mendekithitio mathuthurio 13 of which were dismissed. Kogo ni makwena ke kwena thina magoti-ini kwena ugumania magoti-ini since they were touching on the merits and the decisions which should be redressed by the way of appeal or review. Haya 6 judges were asked to respond. Atada tunagwa 13 makiingatwo 49 are undergoing preliminary evaluation by JSC. Kogo ni makwena ke kwena thina gukwa magoti. Haya lesha ginya karatathi namba 10 ona utuka page 10 nitucikora makiria gatheti ino enge page 10 no ni cio mathina maria ciana iragerera cukuru ira no wiciria kurari ithura no thukuru ni ciana na ciari mari taraini moyo form 1 ciana nyingi muno njoroge ona matina kiri yothe kuingira tari cukuru reto Kapsabet Boys High School principal reto Kipchumba Maiyo aruga muthenya wa mbere moire ciana 700 the first day cukuru imwe 700 no kigana 12 ri ni kuna ni makiria ciana hakuhe 5 kana 6 o itha no thina uria munene wari kuo ni aroiga ri ni aciari kwaga gukiria the fees ka cukuru ire hago gutiario ni free boarding ni ire hago boarding ni ire hago ndareke ngwire kama weko gwe kindu kingi kiragia aciari tha ici na no njurie mweshimiwa gathoni wa Mucomba acokie mutaratara ucio bunge-ini nigetha urumirirwo wega no thingatithio kiwatho ni indo iria mwana arabatara other than the school fees uniform iratu tuindo tuothe tucungucungu twina goro gukira nginya uniform. Haya heke ingi maretio he mbeca ingi ciana iretio atiriri cia ati development and furniture no ne biasigana development and furniture na cukuru ne developed mbeca citu rirutagwo development and furniture ngiri 15 tondu araikarira gite kia letha ona ko ni gitiri ndagioka nakio na kainuka nakio rufao rutuonaga tu rufao haha mbere mwena na gwikira ngiri 15 na gacuma karia gakoroga kunjitwo ka round tikeu gia gacuma wona mufomu kota kwanyu mwathomagira ki desk ya murito wa high school ri ikoragwo iroka twamitaga roka ngiri 15 ndingikinyia ndiona nikio ngoda ukwira atiriri nona turori atiriri kai thukuru gutura yakagwo kagita thukuru citarikaga development na wathie kwa gutire gakamburo gutire gatairo gutire development ino taru thukuru yagurire bathi na muruto no yetagio bia cia bathi na aria namona matia mihuthirire ni maundu ma maretio makandori mare ta imagine ciana ona ciana cigana ndona ciana 700 cukuru imwe reto Kapsabet Boys High School tirega niyo retia ngiri 15 no tatika mathafu mariri ciana ngiri 15 cingitio mundu ciana 700 magitio mundu ngiri 15 ri ne bia cigana twira ciite furniture na development 700 times 15,000 cioka ke milioni 10,500 milioni 10,500 icio no ni mbeca cingiaka ki irathi 10 tugio kirathi kiria milioni riu kai nona ciuriri irorio cirorio tabe rogama page 12 kwanyu Kiambu page 12 nikigwito Kiambu gweka aici county wa matagi governor Kiambu raugire ekubuthura mici yothe iria Kiambu aici joroge ini waigwa urathie Kiambu ukariha property rate mbeca ici cia broti he mundu ra agakuhe receipt fake tobecha akonereria hangi ona kafocio fake uyu ngi urakuhe receipt ria genuine no akagoithia thogora ati broti ya Kamau ni ya bilioni 1 ni twini ya bilioni 1 ria haria Kiambu town one plot no agavario 100 million ona utuka Kiambu gutikinyetie hau gutikinyetie 1 billion gutire Kiambu hapa broti hapana no broti ria igoro muno Kiambu ni milioni 100 ginya jake gutire Kiambu gutire mapa house ndigekinyia dio ni yao ni arimi ni ya muingi ni ariri metoke unit tene marimaga pairethram ndikinyetie 1 billion ndihegereire muno maundu ni ma gwika valuation no ndaikia ritho Kiambu ri
ndikuona kindu gikinyete 1 billion. Okay, fair enough. Kura gitukatiriri ma ando aruti amwe wira a thirikari ya county ri aria Kimani wa Matangi arakorire ri makoya brought teo kana makoya property makame undervalue nigetha mwene ari hagete pesa tonini ukira iria ciagirire kuri county na imwe magaikia mondo riu marite milioni nyingi muno ni maragundurirwo ni wa Matangi uria mareka ni kurahithuririo ciringi milioni 13 iretwo ni umwe ate milioni 13 mondo umwe agaikia mondo 13 million shillings cia kuma thini wa 14 properties through manipulation of the county's pay system etago Kiambu Pay. The system was manipulated severally, leading to the loss of up to 80% of the value of every transaction. Omwe kira ciringi igana rimwe system ineyo 8 ikora. Nona kindu kiria mundu wiraruta wira thirikari ya Kiambu na thina nakio Matangi aroka kau tene. Karuya wabici na ndungimwira undu niwe wi no wangithio muheka undu aba gwaikarira thi na wa Matangi ena kihato kinene na kihato kirito gia gutheria county iyo Kiambu ni guthera Kiambu aici aria me mawabici mau methe kungi tondu wa Matangi aruga matikoinia gutu Kiambu matikoia andu a Kiambu ringi uici Kiambu ni wakinya mwisho. Tuthie page 17 Muranga Muranga aya nguku ni gwa Kang'ata na andu na Muranga na mebahatio nao ya gutongorio wega Muranga kwina andu eri andu Muranga Githika Rũciinĩ nona Kiambu na Muranga kundu kuni kuratongorio wega hena kaundu na Nyeri county chu ithatu ni iroka wega mwena wa magavana ni ndine uga yangi ni mundu mugenda ri mehere ohoro haya riu ri kurati katriri ni kuongerera gavana wa Muranga Irungu Kang'ata ri ni arongerera mbeca ciake cia basari kuma ciringi milioni 1 nginya milioni 2 o wodi Muranga kwi wodi 35 o wodi inegero milioni 2 igere cia milioni 70 aroiga atiriri gavana wa Muranga ni akaraneanire cheki cia milioni 118 118 million cia guteithia ciana 3,000 na wiro urari haria Mobi Grounds hindi ya mubango wa nyota zetu uria wanjiriirio 2019 no 2019 no wale governor wa Muranga hindi yo 2019 governor wako etagwo Mwangi wa Wairia ni wona Kang'ata ni uka oerera mubango wa tene au twarithia na mbere awagirithia makiria ucio ni utongoria ti kuraga kiria wakora ki uri ungi ucio wetagwo utongoria na kuratika nona the bursary include 15,000 shillings to all top 5 KCP candidates in all public primary school, 10,000 to every orphaned children, every nona mwana wothe wa ndigwa arane ogiri 10 and 10,000 to all children living with disability. Mwana wothe wina wathe na kaneo ciringi 10,000 mwana wothe kuma na bemwe nginya namba 5 KCP araneo 15,000 kuria Muranga agicoka ongererwo cia ECDE ri cia NGCDF thi mwana cio ndathoma ni athoma wathi county igire ati tondu ndu wanjitio ni uria waumire ri ni kuhurwo huragwo Muranga ni kwagirithia makiria kugachiria undu cio makiria toguo governor Kang'ata arekire na nyota zetu. Haya o gatheti ni oyo ri kwina kaundu karathi na mbere gataroka wega governors ri na thirikari nene he handu mataraigua no horo wigie riri githomo kia ECDE ya nathari marauga atiri githomo kia nathari marauga governors ni maranegena makiga thirikari ndira manengera mbeca ndira manengera riri infrastructure yako ta kuruta wira ucio tondu wira ucio kuringana na gatiba ya bururi wagire kurutwa ni county government no ni no juri ma governor eno nyama ni mukurumukia githomo iki ni kio ni national government no na katiba no to tugikire ni kwagire ko referendum kana no giko amendments ngwiciria ni amendment referendum tutike ka referendum ya githomo kia na ni Yoroge mathaa mathiete ndoke tukinya hapo na ndagika imwe cia Rũciinĩ agiko ni ndira ntari na ithwe na riu ungitathi page ya mwico the back page tu kuhitukira ndugaikare hau muno kuratuika he kambuni ya Jerumani ya hakire
aruti wĩra kũrĩa KRA yamaheire mbeca alafu mekĩra mbica ya mbeca haha ici ta mbia cigana 1 2 3 4 5 ĩtakĩndũ rafure ngiri ta 20 gaka ndakana haha hena twa ngiri we toto twa ngiri nĩ rĩrĩ 1 2 3 4 5 6 twa ngiri nĩ ngiri 3 ici nĩ ngiri igana roughly itingakinya igana magana nĩ maingĩ nona magana maya na mamwe nĩ mabaũ maingĩ nĩ mabaũ mama o kamwe kararũgamĩrĩra igana we aca ici nĩ ngiri 10 ngiri ti mbeca nyingĩ ici ti mbeca ũrabatara G4S haya na kũratuĩka nĩ a trader na trader wa huko Nairobi agĩtara mbia ciake cia o mũthenya rĩu kĩrĩa kũratuĩka gwĩ kambuni yaheanire mahaki nĩgetha iheo yaheanire ya Germany yaheanire amatifitha KRA 10 nĩgetha tender nĩgetha ma win tender imagine na ti hĩndĩ ĩno ya President Ruto acha nĩ na hau thutha na ndikuga nĩrĩ nĩ 2014 nginya 2018 tondũ harĩ president tũthiĩ ngathĩti ya The Standard tũgĩcokereria tũkũmuramura ngathĩti ya The Standard ndugamite ta muciari wa Karani na tanya ciara wa Prita ndina gikeno kuga ati maundu maria Karani ekite maundu macio ni mega. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Monaga wathe wakwa aingĩ mugire nĩ koragwo ndogetwo ndathecagirwo spine ngĩparalyze magũrũ ndaciarirwo kũgũrũ gwakwa kũmwe kwĩ paralyzed niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndĩna ciana ithathatũ na ciothe nĩ thomithĩtie gũtirĩ wĩra atarutaga ha wĩra ndĩ mũthigari ndutaga na anti-stock theft unit manjĩtaga kĩonje ndĩ mũndũ wambĩte gũthiĩ operation 30 wonje wakwa nĩ wa guoko na kũgũrũ mũthuri wakwa nĩ magũrũ merĩ wĩgũte maitho wĩ mũndũ mũgima nĩ wamenyete kuona nĩ mũndũ hana atarĩ gũciarwo rĩngĩ ndĩtaga kĩhoti gũkorwo wĩna wathe ũcio tiguo mwico wa mũtũrĩre tũtingĩthiĩ kũhoya tondũ hakiri twĩ nacio rĩu nĩ thia handũ ngetoe mwes kana queen wathe ti kwĩremwo o mũthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3 Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ twĩ haha nĩ ũndũ waku endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700 Ruiru Mabati Factory mali safi kwa bei poa. Happy New Year from Top Care Lounge, Kenya. Nareu, twena mugoda, Joska Kangundo Road. Maima bohol, tuguturekeirie to. Tuga shoka, tuga kuirigira wega. Thogora, tuga tinagia, kinya 395,000. Juja na kuo twena mugoda ore just a walking distance kuma Juja Farm Town. Thitima, tuhanete mugoda-ini, theinie na maene 4. Thogora ne 1.2 million. Tosherere Ruiru Town Greek Towers first floor. Kana otore thimo all reu 0708 000 999. Top Care nemoshie waku mwe hakeku wa waigithia. Wagideji tuambawa mukire ngeithi cioka haha kuma kũrĩ account ya Naroko cia mũrata wakwa wĩtagwo Kapaya Torome. Kapaya Torome rĩ nĩ mũkabi na nĩ aiguaga Gĩkũyũ nĩ mũĩrũ na Gĩkũyũ agũkĩigua mũno Kapaya Torome kuma Naroko na arĩ kũnjĩta maita merĩ matatũ thiĩ Naroko
anyonie riri na muiru ni kuhehia mburi ungihirio kanyama ni muiru ni mukabi one ni ukuigua ni biu na njiguaga he tumai wambaga kuheo twakwamba gutheria nda ukamba ukaheo tuwi no ti tumai unagenaga puyo tumai unagenaga puyo ni ndikwenda wakunda tumai tuuri riu ukacoka ukaria nyama wamoni kwa Kariobangi ndari na uru no ara thukuma haria Kariobangi ni akugeithia Dr. Kamau alanetie haria alanetire ajira atiriri mwende kana mutiende lazima watch yes riu ya tucaragia atwaga online agathie mainstream asante atwaga mainstream agathie Citizen digital app muthuri ucio ni wa bata muno na ni turigia gikaro kiraya nake twaragie one riu muramura eno enge nigetha twarikia neno thiere kipia tuna mheshimiwa Senator John Kenywa na no wega kurikania mwirori ati thaa 2 na nuthu gukorwo na mundu gwitwo Alex Gathi wa Tanelop na tuko tukirora uhoro wa urimi wa iria na uria mundu angehota kugitira mahiu make kana kugucaria taru kuraura wega ri kuiga mahuti na ni kwenda muria riri maundu maria mundu angeka ma value addition ya iria very good tondu njorogere ke ngwire kindu gioka gutuguna ni kuongerera value iria turimaga ndirathire supermarket Kamau ndiona iria no nyende kuigwa mundu uyu horo ucio iria ria mututu no uririkane powder milk ndirigwa no ndirenyuaga ni powder milk ri ndaici kilo ĩmwe ri ni makiria ngiri hakuhi 3 okay tukigaria kiumithio ri gukori tarita nyingi ciume ngiri 3 kungeta kumithia iria ria gukona wote gukona machine ya kumithia iria ria kuri igeri ugiatu kuri endia riria mutu tondu he hindi gukaga iria ni undu wa ndui gutitura akurite tondu na kwaura no kukara mundu eigire no tondu no ne mundu eika kugia na machine iyo ri tunginyita na itura ritu ri no tuote gwika undu tocio very good ni wona Nairobi ino nyumba ici murona irako mafurati gwirema stirako ni mundu umwe stirako ni andu ingi manyitanire andu makanyitana mugaka kinyumba mugapuru resources na ti agikuyu nimuregire inyuo kunyitana ni andu agite kuga nia maracokanira kamakagura handu hake ona makahura nyumba iyo igakwo kuma thi nginya gorofa yake ria njire mamita nywele ito nywele ngumu ithu ndi tunyele ngumu acio marakogwo ti nywele ngumu maranyitana uguo mageka kiundu mari hamwe no inyue Kamau njire iyo Njoroge njire iyo Wangari njire iyo Kinuthia taru na ando diaspora ando diaspora no maikare diaspora moke make kinyumba guko kinene gitagwo diaspora hates diaspora hates mokaga no mundu akaga nyumba yake magacoka ciathire matukare igakomborithio makayaganaga mwisho wa mwaka guko town ino ya Nairobi iri haria Tomboya he nyumba itagwo Kenda House no itagwo Kenda House niki acha yakirwo ni andu kenda athuri kenda athuri atene ni manyitanaga mageka undu umuthi Njoroge nie nawe tutinginyitana twike undu ndenda njikio ndeika urenda gukua nguma we wika na gutie mundu tongage ika taru andikia mohoro ni muri kiama ni ndageririe kumarehe hamwe siasa iria ciagire handu hau anyway the standard iroigate gathija sana ndiratwira ni chief justice narari muthenya wa ira mucithania munene etagwo Martha Koome muthenya wa ira narari na gikaro kia hamwe mena JSC ni ruhongerwo tungata rwa magoti just maraiga atiriri ni mara ni tandu miriri mararutaga ya hamwe ya gucokia maundu maria makoretwo magicukirwo tondu kuma kiambiria kia mwaka uyu ri president na deputy wake na atogorera manyitaga president baru ni makoretwo magiukirira ruhonge rwa ucirania makiuga atiri ni rwatu matua ma kuhinyiriria mitaratara iria thirikari ya Kenya Kwanza enda gukinyaniria yes riu ri mundu gwitwo Martha Koome chief justice arahurwo ni ruhonge rwa wathani agacoka akahurwo ni ruhonge rwa nyumba ya iciriro ni ruo bunge akoiga atiriri kurigana na gatheti ino gacira kau aya marenda gutugeria president gacira kau mutugeretie ni gakurehe ngui na ngahi ya bururi-ini wa Kenya ukende tuthie kindu gitagwo anake ni bururi utari watho anake Kamau ni uhoro uria wariri ati mundu no kene yoere thimu yaku na thi nayo ni ta Haiti gacira kau ni gacira koru Njoroge tuhota guikarania nundu wa watho ni mwega tondu naguo nduri gitonga na nduri muthini one tungeikia watho etwo yoguo tore ngia mai na kirai witenja mungeheria watho ni mwaninana tondu watho no uo ugitagira ihoto cia o mundu riu ri kuratuka ati magoti ni
mungumani uyu ri ndakigwetwo uyu ni etikira ruhonge rwa magoti rutekira ati kahinda gatari coho ni kana kahinda gahituka ngu ni makoretwo makiamukira petition 72 na ni matigithitie ajaji kana acithania 13 na angi 6 ni marathi na mbere na gucirithio. Tani tuthi page 4 na page 5 wone bicha ya uria ngukura na ucirie kurari githurano ira. Ayai Wagithiji aya ni aciari na ciana ciao. Kuwa ndore mendagia mattress na mathanduku na mathukuma na iratu ira ni mbeca theri ndamenya no cire ni githurano kurari ni ciana igithie cukuru na konga mageterera si magetera riri cietagwo atia mbeca ici basari tarwa gachari ke haha ugo na sifrana ya green tareka tuonio bicio ali tatuonia gachari ke haha gachari karaingira thukuru etagwo Kisii High School ugwiciria kahiga kare kana kamwana kare yaria kare niki kare yuria riu ri rucio rwakwa rutari atia aria yuria rucio rwakwa ri rutari atia mwana wa high school riki kiramugia tha ici ngwiciria no githoma tu ni guthoma ndigwiciria ri na undu ungi ungikoke mugia tiga guthoma. Haya mutumia uyu wi haha kando uyu nake atwara mwana wake Kireri Girls High School tatware mutumia nake wenyitete ruthia wikarire ithanduku uyu aragio ni riri ni uturo maica ni marito no reikarite enyitete ruthia igaka kahana kare to Tobias uyu ni rangi wa mbeca ndona ka Tobias Usunga uyu nake athie thukuru itagwo Chavakari kuria Vihiga kwa Alidi acha hena kangi atwara wa Queenas gaka twahanana hau kare hare ndona kamwana tukuhanana muno hau gaka nguyuro ni ngugite mwana tio nawe uyu Sungari ni mame na mamu wa gutongere Adhiambo na mathi ya Queen azigo ku Nairobi ndukiona ni mayenagi wa mbeca uyu ni rangi wa bia rangi chamu kahana kare hivi atwa mwana ni hongereirwo filter kuwata na filter ni rangi wa mbeca piu no ni ndona ciana ni nganaga ciana ici ri ni ciana ni cinganaga na twina wigiriki munene muno turi aciari turi community turi bururi turi andiki a mohoro na mwira uria othe mundu arutaga wa kugitira ciana ici citikanagerere mathina maria ithuĩ twagereire. Good. Haya inua nginya riri inua nginya page 8 na tutanarikia ri undirikanie gucokia gatheti ya Nation page 3 undirikanie kuna ndo page 3 okay. Haya page 8 ya Nation ni ndeto cia uko kwanyu Gikuyu-ini kuratwika muri agayukanu wa Gikuyu kwina Agikuyu agacagua Deputy President of the Republic of Kenya na Agikuyu Adede Inooro mheshimiwa mubunge wa Kiharu wagithiji ugithie kuria Murang'a atongoria a Murang'a matongoretio ni Senator Jonyoto na mubunge wa Gatanga Edward Muriu aya ni tumoe ni moka guku marauga ati ihinda ni ikinyu ria mundu kuma Murang'a ugakorwo ari Deputy President wa President Ruto tugithige thurano gya 2027 na njira nguhi ni kuga atiriri President William Ruto eherie Deputy President Rigathi wa Gachagua ekira mundu wa Murang'a tugithige thurano gya 2027 na mundu ucio wa Murang'a no niwe uhuritwo bica maria thatu hahuritwo Deputy President on the left, President gatagati na Adede Inooro on the right. Magathi na mbere na kuga ati Murang'a ona kuo ni guciare andu magitongoria magathi na mbere na kuga ati riri gitaru kia Mount Kenya ke moko-ini ma mundu ra mahihinya ora mahinyiriria kana ora mahihinya condescending ritamuka gwate riu riri ria turituhiro u ni kurega ndarega no ndirariona ni tariri condescending ate tu jaraine cia mundu ratuhihinya komirwo ona komirwo ate ne komirwo turamirwo ate na twina atongoria disparaging others. Disparaging ni kunyararithia riangi iyo ni meri roima Murang'a tarora andu amaritie haha tatu
Jerry wa Maina wumanire kwa county ya Kirinyaga arauga atiriri na githungu utaurire maitu the problem with Mount Kenya is that certain people want to push their agenda at the expense of the best interests of the region. Ati thina wote naguo guku Mount Kenya ati hena andu marenda gututindikiriria handu ha na gitutindikagiriria ni handu ha ithuĩ tuheo maundu maria mangituguna turi Mount Kenya thina gutongoreria turatina gutindikiririo turatirikiririo utongoria nake mweshimiwa Elijah Kururia mubunge wa Gatondo North no ni independent na erega ha na kiuga niwe deputy kingpin wa Gikuyu no gwire yo gwikaire hau gwikaire deputy kingpin niwe tondu gitikia deputy gitire na mwene na gitirarwirirwo kiria kirethwo etigia kingpin riu Kururia niwe deputy kingpin arauga we should support him riu era supported de Nyoro because in this region ni tondu gitaro-ini kia Mount Kenya we don't have a leader who can lead us in the best way. Only Nyoro can. Atitiri na mutongoria gitutongoria uria kwagiriire na undu ngeta gutongoria tete Mount Kenya ni Nyoro de Nyoro. Former Nyeri Town MP Gojiri wa Bogo na kiaracokia tono we kurio mweshimwa rona atia araiga mubunge wa Kiharu ni mugi muno. He's very smart, having built himself as Ruto loyalist against a strong wave of the former administration, but he needs to change his friends. No ni gacagurerwo kanu asha Gojiri wa Bogo aroiga atiriri Nyoro ni mundu smart de Nyoro na ni ahotete kuyaka ni undu wa gukorwo ari Ruto loyalist ni mundu wa hakuhi muno ni muthiriti wa hakuhi wa mundu gwitwo Ruto no riri Nyoro ni ukwendwo rore ni aracera nao de Nyoro mweshimiwa ni urerwo ucenjie arata aku mweshimiwa ugethi na njira ta wihugurage na kuratika abunge 15 ni maraendosire Kiharu MP as the Mount Kenya region kingpin. Abunge 15 wa githinjire amwe ti a Gikuyu-ini nego kamarokite kwira Gikuyu marumite kuraihu muno. Mubunge wa Mathira Eric wa Mubi na onake no eriga wikara hau wikaire ri ni akungenia arauga atiriri wa Mubi ndamuona wa Mubi ne ndimwe wega muno arauga atia wa Mubi criticized the leaders for attempting to advise the president on who he should pick as his running mate. Mutige kwira President Ruto agathurao eta running mate 2027. You have not attained the standards of advising the president. Mubi gaitheka ni general wa Mubi gaitheka Eric. You have not attained the standards of advising the president who was elected alongside Gachagua. Mutikinyete inywe mutikinyete gikiro gia gutara president na kumwira egwikona na muririkane ati president mathurirwo meciana cia mahatha na deputy president Rigathi wa Gachagua. Njoroge kwina kaundu kagikara koinwo ga kure mwena wa Murang'a kuratuika atiriri ati unarikana mundu etagwo Matifa aumete o Kiharu kiu aimete o Kiharu kuratuika atiriri ati kwina kaundu kuga o Matifa thiini wa Nyoro ugwati uria wi haha ri kurigana ndora mathuthuragi maundu ma siasa ri ni ati miario iria irario yahota kururumukia ironda cia tene cia Gikuyu kia Murang'a Gikuyu gia Kiambu na Gikuyu kia Nyeri toria tuonire 1992 hindi iria Mwai wa Kibaki arugamire na Kenneth Matiba akirugama wa githinji Moi akihota na kura citakinyitie 40%. Nyumba itu mujetekere ujarie ta Kamau wanyu mutiketekere kugayukana na mutikagayukanio ni ng'ania wa ng'ania. Gutire Gikuyu gia Kiambu, gutire Gikuyu kia Murang'a, gutire Gikuyu kia Nyeri. Muri kindu giki kimwe ni mwanyita mwe kindu kimwe gutire wa Kabete gutire wa Metumi na gutire wa Rware. Ithuĩ tũrĩ a Gikuyu inyuothe mũrĩ a Gikuyu munjigue mucoke mutige wiru na kindu kiria kigire gututongoria muno ni ona ti no uratutongoria ta kiria turaikia muhuko na ne wale Rigathi wa Gachagua ngire ucio niguo ndio uramuthumbura tha ici no igua na cokera kiria turaikia ki mondo nyama ya mondo
kindu kiruka inuka nakio kama unono wago tutinda haha kire gibata nawe ni kiruka inukiria ciana ciaku haria magumu na ni haria ngemo kire ngainukiria ciana ciaku one muhungu tukoyo wege koyo ni ate ni ngania hiyo maneno muache kwa sasa debate ya ngania na ngania ri reke undu ucio kerehe kwa ihinda riri he igacagua gitio giake amu niwe senior most political leader kuma gikoyo-ini na he mundu ngiraria o mwathura mukahura o mwathura mukarokera bara mureka githurano muthe mukajia kuhura mundu ucio rucio no he kaundu wanjira Kamau nona giti kia governor na kuringana na giti uria kihana he undu gikenda kiroragwo mundu ucio ikiro ciake na makireta cia miaka taru he governor wa Nyeri he undu auga governor wa Nyeri igatiriri he advised them to allow the president and his deputy to implement their manifesto, saying you cannot compare constituency with the country. Ndũngĩringithania itura ria bunge na bururi ati urekire urekona kwanyu ati niguo gwikira bururi mau ne maheni ni meri ya mundu gwitwo Mutahi Mheshimiwa Mutahi wa Kahiga ucio ni governor wa Nyeri ndũngĩringithania constituency na bururi no keri horo wa ndore tuthuraga ri tathi page 10 ne gwenda kura gikoyo mutiga wiru na mugithi guthurana ri mutikauga gate mwathie kuruta mugekaga mathafu maingi muno he mubunge ungi nake uthukite muno na ndio nata ni okay kandige kuhuthira cigo ciakwa to ni andu ma muthurira umenya thiri agithurwo is an elected member of parliament wa kudita Mumias ni East etagwo Peter Salasia ni umuonaga ona wanamuona guku ri okaga hana handu hothe athie no ngui taru arega kuhura MCA ruhi amuri utaka chini wewe ka chini no taka video ni ndakori atakirwe MC atu nasema ka chini wewe kama no na wa mbere hari arugamite ndana rugama no nginya giathiki wari kana hau wari ni hari mundu ria watabanagia githitiguo ucio no wagire kwira andu maikare thi kana no kwaria kana no wagire ukorwa gikona riu wathire akihura mundu ruhi handu hothe athie hako na kengwire kuhonoka gacoka ukagwa ni uru. This man was born again between 2013 and 2014 na ni mundu wendete riri ni mundu wendete ngumo ni endetwo muno ni andu a boda kuria Kakamega town tondu akinya kou amba kurugama kamariria na endaga cause commotion ni kuga atia Kamau mutindekano hindia arigicirio ni andu a boda kana muhatekano uria wa mbwe no nake ni endete ngui ni mundu wa ngui hati andu athia hakarika na thayu na athia na mikora ruo mundu to wage kwate nona a honorable MP who does not care about decorum ndiri fatana mitugo miega na mikarire miega no kama we mutongoria we wa guthuro he maundu tangika ni tondu hena andu muno makurorete iguru hena andu ingi muno marathoma nawe hena andu ingi muno magwetereire riu mitugo miuru muno ina mubunge uyu kinaneri na no menya thina uri areka andu athini makoretwo makiona menda maheo tongoria no nyita maheo iturwa ciake cio tongoria aya manengerwo ri maje weka mitugo teno ri maratuma andu angi maje kwiyuria atiriri twanengerwo ye gutura ahana atia niko jereta turiki na page 3 ya Daily Nation page 3 ya Nation ni tondu matha ni matha cigetigana cio ndo wa matha ndu tugethire kipia ria gutukire page 3 ni ngatheti ya Nation twacoka mwiro ri tukurikitia na Nation no page 3 haria iguru ri Nation ri bururi uyu turiganitie Kamau ri wa Tanzania ri ngani hari kaundu riu maraugire atiriri gutire ndege cia Kenya cirithia kwao ni wega kwamba kwira mwiroreri ati ndege citu cia KQ Kenya Airways ni kuaga andu maita ni tutwaraga ndege 33 kana tutwaraga ndege citu thia maita 33 o wiki bururi-ini wa Tanzania gutwara andu riu maraugire matikone ndege citu riera-ini riao itikombe kwao kakwina ki ati tondu ithuĩ ni turegete kumetikiria ndege cio cia mirigo ciuke Kenya tondu mararehe mirigo guku citu itingikuua andu aya mutu ndakwira Tanzania akania tuiguagira wiru he wiru ha niwe andu ani merega kuraga nguku citu no rikana nguku citu ciacinirwo ni Magufuli haria na ndikariga no tusui tujui ciacinirwo ni Magufuli ng'ombe citu cingekira ithie Tanzania cigathinjwo haria muhaka-ini ikirwo gweru marunyaki hau magathinja igathinjwo riu ningi moiga atiriri Kenya Airways ndirithia kwao nimekwenda mamenye atiriri tu neighbors yao wa mbere na mamenye tuli atongu kumakira
niguo tutire kindu Kenya Tanzania ndingituona ni tukite atiriri ithuĩ ta Kenya tukore tukeria maundu maingi moru megie bũrũri itu nginya tukona bũrũri itu tari guo the worst ni Tanzania Njoroge ni Tanzania ni nene gukira Kenya land mass ni sawa haya number 2 ni mwĩmũgĩraga irio kũu ni ũramenya ũguo tungia kugura magi nona thoko ya nona Mombasa kai maria irio kuma ku no takire gutuhe matuheaga ni kugura no magia kurehe mũngĩruta ku mutire ato mutige no tugure Zambia na tugure Malawi Tanzania kira kimagiaga ni ujamaa communism socialism kana communism ujamaa ucio wao magioya o capitalist uyu wito Tanzania ni alafu indo ici cia nathi utonga wa nathi minerals alafu nona kira mahiga magoro na ntagwate hairia-ine gicigirira hetagwate harutere-ine ru ni kunene ke magio tu ni ujamaa ucio wao otherwise hari utonga wa Ngai ri mena mugio gutokira Tanzania reke ngwire ni bururi muthini kira wina guo no resources cio wagweta no ni athini ginya GDP yao per capita cio ngithima ni uti andu mangiona Kenya in fact Kenya ri tugianaga na South Africa na Misri ndoiguaga ginya maigaga guthie Nairobi ni London eni aya meriragiria guka guku yes ugo magioka hakirimani magana tame kiria kiho rugano ruratiriri na ni rugano tukwenda rukurumirirwo muno ri minister wa maundu maria mari turigiceirie maburi manager wetagwo Mudavadi ni aritie nao na raiga undu cio ni gucovwo thini wa thiku ithatu ciukite no igwe Tanzania raiga atia ati he undu agreement yekirirwo ni Kenya na Tanzania 2016 na Kenya ni irauna agreement iyo ugo nturamahinyiriria we are the big brother here remember ugo nturahingiriria Tanzania nikio moiga ndege cianyu itigathie kwao tondu ni tureka ya mirigo ya kwao ugo Njoroge wa muruciro ta wa mwega ri ona ithu handu turamahitiria hata sisi tunakosea Tanzania no ri ni turamahatika handu ni andu ndiona tabatwendete uguo muno ona matigatwende tondu tutire thina kwenda nai no tutiane na tutige kuhinyaniria ona inyu ni mumahinyagiriria etiguo he mundu atira muachane na Salasia kabisa kaya ati atweka nake akire gatheti twa Muramura atapita Karanja Muramura gatheti Karanja witu ona ti mundu tuwe twa Muramura gatheti ne rauga Salasia ucio Karanja ni mundu utari decorum ni mubunge utari iteo na muingi nigo gatheti andikite ndari fata na mitugo miega tita mubunge ndarekua ta mubunge ni mundu wa ngoe niguo gatheti andika ni mundu utaronania ikiro ciagirire gukorwo na mutongoria wa gikiro kiu ndari na standards mundu wa kuhura nduhi ugo niguo gatheti oiga jetekeria thiere kipia ndio na mheshimiwa John Kenyo senator ni arikia gukinya nigetha tucire ciare kipia umwire angeithanirie kundu gwitagwo riri rehe nyandike ne ndiganagirwo karatathi nyandike angeithanirie handu hetagwo Thiro andingi magitaga Sironi angeithanirie Mungetho angeithanirie kwa Wanjiku angeithanirie Muthengera angeithanirie Mairo 10 angeithanirie Mairo 4 na kia Maina ndatiga kwandika tondu riri makeigwa ngeithi nigene macigwa kana ti ni kyo ngodaga at least umenye ko ndikuwe thank you ni ngucokereria ni idara ya igire gukorana mundu ta Alex Gathi wa channel of tukirora horo wa urimi wa iria asante sana Njoroge asante tugathi haraihu ni ndenda wigue riri uhoro wanyu ruriri na ndamura mutige wiruge kuyo na muhe atongoria kahinda ni mwamathurire give them time to deliver. Good.